kihaya kwa ni kimwe bari aturari uhoro wa thaici ri governor ri wiki abu senator wa kiabu ari mwana wa bari eno nigurikana na arehete kamiti ya senate ha handu hetagwo red nova uri riverside mukawa riverside na kihurwo makihurwo muno ginya ne thigari cia kapogo hau kisaja makari kinene arehete harware na andu ari angi tu dageria kuga bari eno ni amiwi ni kurigithia arigithia wa matangia riho tukira kafogo ariho tukira kafogo eke uguo turamwireke na ari mwana witu tukiugo uguo no tha ici ri atuika governor ri thigani araruire njira wa matangio county ti anyina wa mundu county ne ito ithuothe na ndegwathana na githuri uguo areciria na ndangiciria ati ena rugano rwa gutinda akihuthira forithi ku intimidate andu forithi turithia na tukaima no no muhaka fuatraini ri yagireire tumwire oguo rerwo no muhaka aingire wathoine andu mari he bia ci wathoine mundu ari ukira ruciini kwamuka okira oka akaiga atirerwo mundu mambiriria kuriha kina uguo niguo tuwe tuku turehage nginya ngu kuigirinjwo turehage tugithikana korwo ni twakirire guku utingire kwega ona hanini so twira wa matangi kunyitithia ngu giticio tondu anyitwo ne neima na ndekunyitwo ahingirwo gwake mucii ekuhingirwo borithi na kwa thoria managa kana ungaidaga borithi ona nyitithia kaunti ngima ikare thiinie no mwaka ri rumira watho uti mundu ramwitigira na aririkane kabogwa ri hau na neimire babawe wari hau na neimire nyoro wari kuwa ni araimire ura kenda kundu kunene arathi no ndare ciene kuintibiriti andu kiambu uti mundu ramwitigira ati gutire watho wa kurihia theini wa kiambu county ni tuthiete kuria mawatho maigagwo ni tuthiete kuria andu aria mapublishaga mawatho ni tuthiete tukoria andu aria ma certifyaga watho ati ni watho ona aria mabaidaga ni tuthiete kurio na matwirite kiugo kimwe na magekera wega thini wa Kenya Gazette ati gutire watho wa county mari ma publish na ni twero wega atiko 210 ni yugete wega ndwagirirwo ni kurihio kindu kana license fee hatari na watho koguo turamera atiriri tigai kwetua njangiri cia guka kwenda kunyita andu ama kana muintimidate andu mwetue ta groupu ya mikora muke mwanjie kunyita andu kia hinya nigetha makarihe marwa thii muthondeke watho ni ithuĩ tũkũmũkora wabici ona hatarĩ bata wa borithi icio twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩha tũkara raini na tũrĩhe rungu rwa watho na ndĩ ũmwe ũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno ya county government ya Wamatangi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũragerera ta ma gũkorwo tũrarĩhio maũndũ nja ya watho wa question nĩ ũndũ ũkanyitwo warĩ ũndũ ũgakũmwo rĩu ona kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ tũragraduatire governor itũ kuma seneta aroka gutuika gavana no ni ararega gubuata watho ithuĩ tũramũthuraga nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ ũgereire maũndũ ma watho koguo ka gũkũ nĩ gũtũhũtũkĩria maũndũ marĩa matũire nja ya watho nĩ akũmabuatĩrĩra wake nĩ tũrahinyĩrĩrio tondũ ona marĩhi maya rĩ nĩ mathiĩte magakĩra tondũ marĩhi maya okorwo nĩ mediku tũrarĩhio 3,500 gatuka gakwa nĩ kanini njiganagĩra ndĩ wiki no mediku ĩtheri ndĩrarĩhio 3,500 nayo wathiĩ kwa license ũretio 10,750 ũngĩtananĩria mbeca icio ũkona ona we ona ndũngĩtwo hacũra wĩra nĩ kũragwo ũroragwo rĩu ithuĩ kĩrĩa kĩratũmakia makĩria nĩ gũkorwo atĩ wakorwo ũtarĩ marũa mau indo ciaku igakuo wageria kwĩharĩrĩria wĩ hacũra nĩ ũrathurire thirikari ĩno ndũngĩthikĩrĩrio woro no wĩ kĩndũ useless in short korwo na watiga wĩra ona wakua ona nĩkĩo gĩkeno kĩao tondũ ona nĩguo maragĩtwĩra rĩrĩa maroya indo citũ ona korwo wahinga nĩkĩo gĩkeno kĩao rĩu ithuĩ nĩ tũrehoya na tũkera gavana witũ tũtiagũtwarire harĩa tũrĩ arevo ĩmwe ithuĩ twarĩ hacũra na nĩkĩo twakuhĩrĩria twĩ thutha waku na twĩ gũthura na wendo mũnene nĩ ũtũthikĩrĩrie na ũbuate watho nĩkĩo twagũthurĩte wĩ seneta na ũgĩthurwo wĩ gavana twĩ gũthura na wendo mũnene nĩgetha ũbuate watho na ũrĩjĩstrĩti mawatho mau mothe ithuĩ tũtirĩgĩte gũkũrĩha to maũndũ marĩa manyu mangĩhũnia nda cianyu mũbatiĩ gũkorwo mũgĩkinyĩra mũkĩmahũtũkia tũthikĩrĩrie ũrĩa ithuĩ tũrĩ andũ twĩna ciana tũrarera tũcokie ũkani andũ aya county government tondũ tuoya watho moko-inĩ maitũ tũtigũcokanĩria cĩnji nĩ tũkũrũa na nĩ tũĩ nĩ tũkũgiana na thigari tondũ tũkwĩrwo nĩ tũu na nja ya watho twehoya okorwo ndũgwĩkĩra bwana gavana na MC okorwo ndũgũbuata watho wĩkĩre andũ aya watho-inĩ thigari ici ciaku ciwĩtaga cia enforcement twĩraiya na watũhatĩrĩria twakinya kona-inĩ nĩ tũkũruta ndwara na ndũgakena.
na nigiconoko kiuru muno gwita governor ari senator wagite gubuata watho county itu ni njega wire nturanga ngatu hasuras no we ni uratuhingisa ni ndu wakwaga gubuata watho second rivere andu aya kumati utuika guns tondu maraya indo situ cia wira magathi nacio magacihingira acoka gukorana haria gwitagie ngiri nigetha kurengere indo ngiri ona tutirio na njamba gutirahota kuriha marwa ni turageria kuhothania tugikurihe noga turagikuriha besa utwareku turareha besa nigetha tuhota gukuria besa na nitwa kurihire ri kaicia thire ku mediko to ni uratuitia ngiri 3500 ri kiabu ndiri dawa dagitari rarega maundu mothe ri aiga gutire groups gutire dawa gutire ki besa izi ni turehoya besa izi ni nyingi makiria no vuata watho nigetha no ko tuguciriha cie nyingi ikoi watho ni undu turihota gucimurika aikari a Kiambu makoretwo makiriha license kana business permit nja ya watho. Watho ugaga atiko 210 mundu wothe urenda kana county government ikienda kurihia ri yambe ikorwo ithondekete watho. Unfortunate atiko 199 sabatiko 2 yuga atiriri o watho wothe nigetha utuike ni wambia kuruta wira ri no nginya wikirwo thiini wa Kenya Gazette to uria ona wabunge uthiaga kuu uthio publishwo nigetha tugie na Kenya Gazette nigetha tucoke tugie na supplement. Unfortunate mena indo maroiga ni supplement no itiri ciekirwo thiini wa Kenya Gazette thaa ici ndiroiga uguo ndiroiga tondu ni tuthiite igoti-ini na hindi iria twakorire matiikiraga ri mawatho mothe kuma 2013 nginya riu makina rifayo magithi igoti-ini riria inene kutova piru makiapiru apiru ya weke dismissal makirwo makomply nginya thaa ici matire meka uguo riu mathiaga government bookshop maga printerwo na kuu behind the scene no watho wao nduikiragwo thiini wa Kenya Gazette nigetha urute wira na maregaga gwika uguo ni undu wa riri ni makoragwo mekirite maundu maingi muno na matuhuhu na emotions moigaga ni watho for example ni urathi ukerwo ati ukiriha nginya wikinyuthi ri urihe medical wina wira wa mbau ri urihe medical ukiendia mabati ri urihe medical wana ucio wothe niguo andu metagwo na law reform commission iroraga kana watho ni ura interfere na wabunge kana katiba makarega ku publish riu as we speak like now na mawakiri mao ni moyo uguo na ni ndiramatwareire marua mama advice gutire watho na ni moyo no matingimera a ni andu mamenyerete kurutaga wira nja ya watho makiuga ati oni county ona ni mekuhaka thigari ni mekuhaka judge nikio twiha gutire watho na matingihota guthondeka tondu ona nyamu icio twitaga public participation maticiekaga na njira na watho uria uthondeketwo ndamera atiriri county government irehe watho uria wikiritwo thiini wa Kenya Gazette uria watho uroi katiba iroiga ati nigetha watho wao urute wira ri wambe wikirwo thiini wa Kenya Gazette nigetha urute wira unfortunate matire mekira riu ndirera andu atiriri maturehera Kenya Gazette na matuonie watho wao wiho ri ithuothe nitukuriha ndirera andu matikarihe kindu gitari na watho tondu mbia itari watho-ini citingikirwo mathabu turenda county government ithondeke watho turiarize andu aria maigaga watho ni maona watho wao ni mwega ni mawikira nio mekiraga kuu riu tuke turihe ithuothe gutiri ona inyuĩ inyuothe muranjirorera mwathie website kana government printer muge murenda kugora watho wa county gutiri riu ni ta uria ukoraga andu aganu meohagia handu ta ici makoiga rehei mbia kia hinya gutiri watho tha ici mararĩha ni undu wa guoyana tondu matikiũĩ matirĩ mathoma watho mamenye uria ugaga ri riu ni kũintimidĩtwo ngamera thii mũke na watho ni tũkũrĩha handu mandehere watho ũcio ri na ni ndĩramonia nginya kũtionda ri ona icicingĩ ndatiga borithi handu moke na watho ri maroka na thigari hamwe nothe magũkĩte andu ta 200 kũnyita na ngamera niĩ ona njĩtai borithi tondu ona nokuo ndĩratwarĩte document ni intimidation ni mareka uguo igua makĩoya mbia ici cia kũintimidĩti arĩmi anini rĩ moyaga kĩndũ 2. something billion kono mathikĩrĩria ũrĩa tugaga kĩ watho rĩ no moe makĩria ma 50 billion no matiendaga ũguo ni maramenya 50 billion ni mekuoya watho-inĩ no billion igĩrĩ moyaga nja ya watho nĩkĩo mareka atĩa kũguo icio ũraigua ikĩoywo nja ya watho rĩ nĩ kũiywo ciyagwo okorwo ndarĩ na capacity ya kũdischarge mandate yake rĩ nĩ areke andũ arĩa mangĩhota meke na it's very unfortunate atĩ nginya hĩndĩ ĩyo twathiĩte igoti-inĩ nginya igoti rĩrĩ ndĩratwarwo nĩ twarĩthitĩte nĩ patĩ thĩinĩ wa onda ĩyo na nĩ ndĩrerire nginya chief executive officer wa igoti atĩ gũtirĩ watho
no narajuri turaria ta dagika twendi uguo na ndiraria na ODPP tondu niyo prosecutaga macira mothe ndiramwira tondu ni muranyita andu mugatwara igotini ri wi hawatho na nyu murerwo muti watho ku registera kana ku attorney general kana gwikira kwa national assembly wa county ni kimurarega gwitiana niyo merito custodian ona niyo marifaisaga watho lu as we speak right now wa matangi ni erwo gutire watho we enforce ucio marahetukia ri nduri wahetuka tondu nduri wekirwo Kenya Gazette koguo turamwira athikiririo uria turoiga tondu ithue turoka na fact na watho ona charges isi ma ni prefer as incitement ri kiuria ni riri tondu ni maroiga ni ndira incite andu ri o mararutira wira watho uriku tondu ni ndigwetekeria muici oke wira ini wakwa joke njuge anjiragie na watho na kuria kwagirire kuria twagirire gwitia watho gutire Wa siya Iya, Jeremy, you come out of the way.